Nĩ mĩhang'o ya gũtuga arutwo arĩa mekĩte wega thukuru-inĩ wa imwana wa St John's Kanunga Kiambu, kũrĩa ona arĩa mekire wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku matanatigwo na thutha. Ataaramu a gĩthomo moete mweke ũyũ kũria arutwo arĩa matanona mweke wa gũthiĩ yunivasĩtĩ metĩkĩre kũhĩmbĩria kothi cia moko iria maigĩte nĩ irateithia aingĩ kuona mĩeke ya mawĩra kwa naihenya. He arutwo aingĩ makiri na makiri matanahota gũkorwo makĩheo confirmation atĩ KUCCPS nĩ yanyitire mahoya mao ma gũthiĩ university kana colleges. Tuge angĩkorwo mwarimũ ndarutĩte mwana wega kana mathukuru matiathomithĩtie ciana wega ũhoro wa KUCCPS, mũico ndũkinyĩte. Ciana icio no cithiĩ middle level colleges, kwĩna technical institutes, TVETs, na ciothe nĩ irathomithia ciana ici wega. Mwaka ũkĩte nĩguo arutwo arĩa me grade ya kenda makaingĩra thukuru-inĩ cia senior secondary kũrĩa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ũgathĩrĩirio. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Paul Warutere akiuga ũhoti wa arutwo wa gwĩka maũndũ na taranda ciao nĩ ũkũrũngwo tene mũtaratara-inĩ ũyũ gũkĩra mũtaratara wa 844. From what we are seeing, this is a system that is going to greatly assist, alleviate the problem of unemployment, given that every individual's competence, every individual's talent, every individual's ability are going to be sharpened and made more useful and be given higher consideration. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.